Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwamũra Iburaimu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ yo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ ciothe yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ wa tene na tene, na tha cia Ngai witũ nĩ cia tene na tene. Wega wa Ngai witũ nĩ ũtũraga tene na tene, ona kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na gĩgũtũra muoyo na gĩtũire muoyo. Nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũgĩkwĩra tu nĩ thengio. Watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no getha tũkũgocithie twĩ hamwe na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Watwĩhokera ithaa rĩrĩ nĩ getha twambararie rĩtwa rĩaku, na nĩma nĩ tũkuga wĩ mũtheru na wĩ mũigua-tha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Wĩ mwĩhokeku we Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ wa Friday. Mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ wambanĩrĩirie na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ. Nĩ ũtũgitĩrĩte Mwathani, ũgatũhe security njega. Nĩ ũtũmenyereire Ngai, ũgatũhotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wĩgocithĩtie, nĩ wĩyonanĩtie, ũguo nĩkĩo tũrakũinamĩrĩra na tũkoiga wĩ Ngai. Tũragũtũgĩria mũno na tũkoiga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ Mwathani, na watwĩhokera guo tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, tuge Jesũ wĩ mũthamaki wa thamaki, na tũririkanie thĩ ĩno nĩ wĩhokeirwo wathani wa thĩ ĩno na wa igũrũ, wĩ moko-inĩ maku. Thũ cia ũhoro wa ma no cio itoĩ, no nĩ ciũĩ nĩ kwĩrigithia, na nĩ gwĩtua metuaga matiramenya na matirataũkwo. No nĩ thengio nĩ tondũ ithuĩ nĩ ũtũmenyithĩtie na tũgataũkwo na tũkoiga wĩ mũtheru, na tũkamenya ti itherũ wĩ mũthamaki wa thamaki. Mĩrĩ ĩno itũ ndĩgũkenagia Mwathani ona ndĩkũgocithagia, nĩ tondũ ĩiyũrĩte nduma ona ĩiyũrĩte mawaganu na gĩko kĩa mĩthemba yothe. No nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ tũthambie tũthere, nĩgetha tũkinyanĩre gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na tũgwĩte Ngai witũ.
Mĩtue hekarũ yaku tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Na tondũ hekarũ yaku nĩ theru Mwathani, tũma tũhote gũikara tũrĩ athingu na tũrĩ atheru. Nĩ matua mega na marũmu nduĩte ma kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ matua mega na marũmu nduĩte ma kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ mũthamaki, na kuga nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ matua mega na marũmu nduĩte ma kũhunjia kiugo kĩa Ngai ũyũ mũtũũra muoyo, ngĩraga andũ merire mehia mao nĩ tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ mũkinyu na nĩ ũkuhĩrĩirie mũno. Ũrathi nĩ mũhingu, maũndũ mothe nĩ moneku. Jehova, kĩrĩa kĩrĩ thaahu nĩ kĩrũgamĩte harĩa hatheru. Ti itherũ maya nĩmo mahinda, o makĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Jesũ kĩgongona gĩtheru, ririkana ithuĩ nĩ tũgũkwambararia mũno na nĩ tũgũkũgoca mũno, na ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrĩtie nĩ tũgũkũhoya na tuge we nĩwe Ngai. Nĩ twakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Tũinamĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Rwĩmbo rũrũ rwĩ tũnua-inĩ rwa ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24 marutaga thũmbĩ ciao mĩtwe magaturumithia ũthiũ wao magũrũ-inĩ maku, makoiga gũthera gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrogocwo na ũrotĩo nĩ irĩndĩ ciothe cia thĩ, ona matu-inĩ ũrũinamĩrĩrwo mũno. We nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrokire gũkũ mũhuro wa riũa nĩgetha atuohore ũkombo-inĩ wa mehia. Thakame yaku yaitĩka yatukana na tĩri, tĩri ũrathahũka, nĩ tondũ tĩri nĩ ũthahĩtio nĩ tondũ wa mawaganu na mawĩhia maitũ, na ũitangĩki wa thakame nyingĩ ĩtarĩ na wĩhia ĩkĩte. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we wohoraga andũ cioho ciothe cia mĩthemba yothe. We wohoraga andũ arĩa mohetwo tũburi-inĩ, we wohoraga andũ arĩa mohetwo mĩrimũ-inĩ na ndwari-inĩ, we wohoraga arĩa mohetwo nĩ rinjoni mĩaka mĩingĩ, no keonania na hinya waku ũkonekana. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno mũthamaki. Ohora mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩohe nĩ mawaganu, ohora mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩohe nĩ mehia, nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩe na tũkũgoce mũno. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũrakũgoca na ndũragũtĩithia nĩ tondũ wa mwĩkĩre wa maũndũ. Jehova, mĩĩrĩ ya athuri ndĩrakũgocithia na ndĩragũtĩithia na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ wa mĩĩkĩre ya maũndũ na muonere wa maũndũ. No tuohore nĩgetha tũtue matua mega na marũmu ma kuga mĩĩrĩ ĩno nĩ hekarũ yaku. Jesũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ngĩgũcokeria ngatho, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũgwĩta mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhotithia gũgwĩta mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhotithia gũgwĩta mũrutani wa arutani, mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Ũthamaki rĩu nĩ waku, wĩgocithie wĩonanie kũrĩ andũ arĩa wendete, na arĩa magũtungatagĩra na ma na roho, na arĩa magũcokagĩria ngatho mũthenya na ũtukũ, arĩa makũhoyaga mategwĩtigĩra, na arĩa makũhunjagia mategwĩtigĩra nĩ tondũ guoya nĩ iherithia. Rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũĩ wĩ Ngai witũ. Nĩ twarahũka nĩgetha tũkũgoce, watwarahũra nĩgetha tũkwambararie, nĩgetha tũkũinĩre, tũgũcokerie ngatho na tũkwĩre wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, we Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rũcinĩ rũrũ rwĩ moko-inĩ maku. Merirĩria maitũ nĩ gũikarania nawe na gũtwarana nawe mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ ndagĩka kana ithaa rĩrĩa ũngĩringaringa mũrango ũkĩgĩra kanitha waku. Gũtirĩ mũndũ ũĩ ihinda rĩa rapture rĩgĩkinya, gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ndagĩka, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrana. No rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũgũtũteithia tũhote gũikara twĩiguĩte Ngai.
tuikare tumenyereire mĩĩrĩ ĩno ndĩkae kũingĩra waganu-inĩ, tuikare tumenyereire maathani maku 10 tutikae kũmoinanga. Jesu mũthamaki, thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũĩ gũtungumania na nĩ ũĩ gũtira wega, na we nĩwe njĩra nginya ya gũthiĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũtingĩkinya kũrĩ Jehova Jire tũtakinyĩte harĩ we. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũnenehia mũno, Jesu mũnene wa nene. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai. Kĩgongona gĩkĩ ũtũhete nĩgetha tũgomanage ho, tugakwambararia na tugagũtĩithia na tukagocithia rĩĩtwa rĩaku. Reke gĩtũũre gĩkwambararĩtie Ngai, reke gĩtũũre gĩkũgocithĩtie na gĩgũtĩithĩtie. Harũrũkia hinya na ũnene waku na wendo mũingĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ, ngoro-inĩ ĩno yakwa ona meciria-inĩ makwa. Nĩ tondũ we nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũthure na ũnyamũre. Nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnjikarĩrie gĩtĩ gĩkĩ njugĩrĩrie ũthamaki wa nduma na ndĩwĩre ndũrĩ na hinya. Nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũnjige gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, Mwathani, njuge wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Tũnyitanĩire na athuri arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, hamwe na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ithuothe twĩ moko-inĩ maku tũkiuga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũranĩrĩra tũkoiga wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Tũranĩrĩra tũkoiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũtigithũkanĩtie na iroto cia tũburi-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũtigithũkanĩtie na iroto cia spiritual wife na spiritual husband. Nĩ tũtigithũkanĩtie na iroto cia ũthamaki wa nduma, ũgatũthara na ũgatwĩhokera ũthamaki waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ kwamũra mĩĩrĩ ĩno na kwamũra meciria maitũ. Tũikare tũgĩgwĩciragia na mĩĩrĩ ĩno ikare ĩ mĩtheru. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ndamahitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamathambia na ndamatheria. Ndetia security njega wĩra-inĩ ũyũ ũhete. Ndetia kũmenyererwo nĩwe na kũgitĩrwo nĩwe. Jehova, hitha mogwati-inĩ mothe. Hitha ikuũ-inĩ cia mĩthemba yothe. Hitha ĩtĩkĩra kũndũĩrĩra na kũhotanĩra. Ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana ndĩ mũndũ wombire na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩ rũkũngũ rwa thĩ. No nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũmenyagĩrĩra andũ aku. Nĩ thengiũ nĩ ũgitĩri waku, nĩ thengiũ nĩ security yaku. Nĩ thengiũ nĩ ũhotani waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ kũmenyerera athuria na kũmahe security na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rĩrĩa maroimagara na marahũndũka wĩ Ngai wao, nĩ ũmateithĩtie na ũkamamenyerera na ũkamarũĩrĩra. Nĩ tuonete hinya waku Ngai. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mĩrimũ. Rĩĩtwa rĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru rĩrotũũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ tuonete hinya waku na nĩ tuonete ũgitĩri waku. Nĩ tuonete ũhotani waku, nĩ tuonete ũnene waku. Nĩ tuonete mbara iria tũrũagĩrĩra rĩrĩa twĩiguĩte na rĩrĩa tũteiguĩte. Nĩ tuonete kũrĩa guothe ũtũgeragia nĩgetha ũtũhonokie. Nĩ tuonete kũrĩa guothe ũtũtwaraga nĩgetha ũtũthare. Nĩ tuonete mawĩko maku na tũkamenya ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ nyonete hinya na ũtonania waku Mwathani. Nĩ nyonete thayũ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ nyonete ũgitĩri waku we mũthamaki wa thamaki. Nĩ nyonete kũrĩithio nĩwe na gũtugwo na kũmenyererwo nĩwe. Jesu, thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa. Thamakĩra mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Thamakĩra mĩĩrĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Thamakĩra miumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ. Twaranaga na ithuĩ mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ. Tũrũagĩrĩre tũhotanagĩre. Nĩ thengiũ nĩ security ĩrĩa ũtũheaga ya matu-inĩ. Tondũ ũtũheaga security ya gũtũtigithũkania na waganu. Ũgatũhe security ya gũtũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Ona ũgatũhe security ya gũtũtigithũkania na mĩrimũ. Ti itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia. Ti itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũgoca. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria ũtungata ũrĩa Ngai kĩgongona kĩamorekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũrerirĩria mũno gũtaũkwo nĩwe.
Nĩtũrerirĩria mũno gũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Nĩtũrerirĩria mũno Ngai kĩgongona kĩama kũmenya mahinda marĩa tũrĩ ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ. Na tũrutwo ũhoro wa ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩgetha tũmenyithie andũ aya ithirĩro rĩ hakuhĩ. Tũmenyithie thĩ ĩno ithirĩro rĩ hakuhĩ, na tũmera matikarũmĩrĩre andũ mena mwĩrĩ na thakame, marũmĩrĩre kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga, kiugo gĩaku kĩrĩa kĩohoraga andũ ũkombo-inĩ, kiugo gĩaku kĩrĩa kĩohoraga andũ mehia-inĩ, kiugo gĩaku kĩrĩa kĩhonokanagia. Jesu nĩtwĩharĩirie kũrutwo nĩwe, nĩtwĩharĩirie twarane hamwe na ithuĩ, tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ wĩ Ngai witũ. We nĩwe hinya witũ na nĩwe ũhotani witũ. Ĩkĩra mĩĩrĩ ĩno itũ hinya, ĩkĩra mĩĩrĩ ĩno itũ hinya, ĩkĩra mĩĩrĩ ĩno itũ hinya, we mũthamaki, ĩkĩra mĩĩrĩ ĩno itũ hinya Ngai. Tũhe roho wa ũũgĩ, no tũhe roho wa gĩkindĩrio, no tũhe roho wa kwaga gũcangacanga ũũ no kana kũriũnga ũũ no. Tũhe roho wa gĩkindĩrio nĩ tondũ nĩ waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Rũgendo rũrũ nĩ rwaku Mwathani, tondũ nĩtwĩrirĩirie gũgũtaũkwo mũno, nĩtwĩrirĩirie gũkũmenya mũno, nĩtwĩrirĩirie kuona hinya na ũnene waku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama tũkũhota kwambata kĩrĩma dry fasting, na arĩa tũtekũhota ithuothe twĩ moko-inĩ maku. Jehova twĩ mahoya-inĩ, nĩ tondũ na Danieli rĩrĩa ehingire kũrĩa na kũnyua arĩ kwa mũthamaki Nebukadinezaru, nĩarĩaga mboga na agatũũrio nĩ maaĩ. He andũ aya roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete wĩra wa kũruta. Nĩ thengiũ nĩ wĩra ũyũ tũhete wa ũtungata. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ũnjĩhokeire. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngoro ici gũtirĩ kũũra tiga yagwĩte, gũtirĩ ona ũmwe ũkũũra tiga wagwĩte, gũtirĩ ona ũmwe ũkũgurara na gũtirĩ ona ũmwe ũkũũra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Ambanĩrĩria na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twarana na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthingu na wĩ Ngai mwĩhokeku. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe Ngai witũ, nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe thayũ witũ, nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩkĩo tũkwendete na tũkoiga wĩ mũtheru, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa thĩna no tawe wĩ-inĩ, aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa, Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirwo
Yana inya umirĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ anenehe. Nĩ ũraire wega na nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai na wĩna thayũ wa Ngai witũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ. Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ athamakĩire ngoro yakwa na akamĩka maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Arĩa tũratiganire ira hwaĩ-inĩ twamũkĩra ira na thayũ na nĩ mwarahũrirwo nĩ thayũ wa Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ ũcio wĩnaguo ndũkuma thĩinĩ waku, nĩ ũgũtwarana naguo. Hinya ũcio wĩnaguo ndũkuma thĩinĩ waku, nĩ ũgũtwarana naguo o nginya tũrĩkie rũgendo rwa new beginning, kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa thikũ 8. Mwathani arogocwo. Ingĩra naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 24 na tũkwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 15 tũthiĩ na mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thaahu na gĩa gũkiria ihooru
o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii ũrĩa wetagwo Danieli kĩrũngie handũ harĩa hatheru, ũrĩa ũrathoma nĩamenye ũhoro ũcio. Rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, kĩrĩa kĩrĩ thahu na gĩa gũkiria ihooru, kĩu kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Danieli, mũnabii Danieli. Ndungata ĩno ya Ngai yarũire mbara nene ya mahoya, tondũ Danieli nĩatũmĩte tũtaũkwo nĩ ũhoro wa mahoya. Danieli nĩatũmĩte tũtaũkwo nĩ ũhoro wa kwĩneana harĩ Mwathani. Danieli nĩatũmĩte tũtaũkwo nĩ ũhoro wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Ũguo ona akĩaria ũhoro wa kĩrĩa kĩrĩ thahu na kĩrĩa gĩa gũkiria ihooru, nĩ revelation thĩinĩ mũno ĩrĩa aheirwo nĩ Ngai rĩrĩa arĩ ũtungata-inĩ wake gũkũ mũhuro wa riũa. Kabaya methiranĩirie, no hinya wa gũtorania wĩ hitho-inĩ ya ihoya. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu na gĩa gũkiria ihooru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii ũrĩa wetagwo Danieli kĩrũngie handũ harĩa hatheru, ũrĩa ũrathoma nĩamenye ũhoro ũcio. Itũũra rĩrĩa itheru Jerusalem na itũũra itheru rĩa Isiraeli rĩrĩa rĩkũgĩa na ataki nditũ mũno ya wathani wa Mũroma, hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩamenye. Toneciria kĩrĩa kĩrĩ thahu nĩ kĩrĩa gĩtũkuhĩrĩirie. No Danieli aragia ũhoro wa Jerusalem, mũciĩ mũtheru. Danieli aragia ũhoro wa Isiraeli. Mwathani arogocwo mũno. Na gĩtikũrũgama nĩgetha kĩonekane ũguo, gĩkũrũgama nĩgetha kĩhingie ũrathi na gĩkorwo gĩkĩruta wĩra ũtekũgocithia Ngai. Mahinda marĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aciarirwo, Aroma nĩmatũrĩte mahatĩrĩirie andũ mũno na nĩmetigĩrĩtwo mũno. No macegera marĩa mohete andũ magĩtuĩkanga mothe thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa New Covenant. Mwathani arogocwo. Ona ũmũthĩ ũyũ Mũroma ndarĩ etĩkia nĩ Roho Mũtheru wathanaga thĩ ĩno, ona ndarĩ etĩkia Jesu Kristo nĩ aciarirwo na agĩkua na akĩriũka. Nĩageragia kũhĩngĩca thĩ o ũrĩa kwahotekeka. Na nĩ wega tũgĩe na ũũgĩ na ũtaũku na tũhoe Ngai mũno atũhe ũmenyo nĩgetha tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Kwĩ hĩndĩ mwĩ thukuru mwathomaga ũhoro wa history na mũkoiga history repeat itself. Ndiũ nũ oimĩte na mũgambo ũcio na nĩageretie mũno kũũgweta na harĩ ũrĩa onete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo kũrĩ maũndũ ũkuona ũtaũkwo, na nĩkĩo ndakwĩrire wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Kũrĩ maũndũ ũkũigua ũtaũkwo. Nĩndĩrakorire andũ matirataũkwo nĩ kiugo ndĩratigire menakĩo, na nĩngwenda mũndirikanie kĩrarĩ kĩrĩkũ. Nĩ Kĩlatini. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ Kĩroma. No gĩkoragwo thĩinĩ wa Vatican City.
Thĩinĩ wa ngũbia iria cikoragwo ciĩkĩrĩtwo nĩ atungatĩri, thũmbĩ ta icio muonaga twĩkĩrĩte nĩ thaka mũno na nĩ theru. No mwena-inĩ wa thĩ cia na nja, thũmbĩ icio nĩ ciĩkĩragwo mũno na nĩ ciĩkĩragwo mũno ngũbia icio. No nĩ kũrĩ ĩmwe thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa ĩtawaraga ta ndini, ĩkoragwo yandĩkĩtwo na thĩinĩ ũndũ ũtangĩciria kiugo kĩu, Vicarious Filidae. Na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũkinyĩrĩra na nĩ ngũmũtarĩria. Ũguo weterere mũcere ũhũe maĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgũcoka wona twarĩkia gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, tũgerie mũno o ta ũrĩa na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania. Nĩ tũgũcoka tũingĩre ibuku rĩa kũguũrĩrio na tũtukanie na ibuku rĩa Zekaria. Na nĩ tũgũtaũkwo mũno na nĩ tũkũmenya mũno, na nĩ tũkũgĩa na ũũgĩ mũingĩ mũno wa kũmenya ũrĩa tũkũrũa na wara wa thĩ, wa kũmenya ũrĩa tũkũrũa na ũũgĩ wa thĩ ĩno, tondũ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩrĩithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra makinya ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkwo kĩrĩa kĩrĩ thaahu kũrũgama harĩa hatheru, ũguo nĩ kuuga atĩa. Nĩkĩo tũrahoya Roho wa ũtaũku, nĩgetha tũkũrane mahinda marĩa tũrĩ, tũkũrane mathaa-inĩ marĩa tũrĩ, na nĩgetha tũmenye twĩha ũhoro-inĩ wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ihoya rĩakwa nĩ Jesu mũrũ wa Ngai ndakanatũime muoyo wa tene na tene, nĩ ndakanatũime ũthamaki ũyũ tũrarũĩrĩra gũkũ. Ithuĩ tũtirĩ ũthamaki wa thĩ, tũrĩ ũthamaki wa igũrũ. Ngumo na gĩtĩo ciothe cia thĩ nĩ tũgũtiga, mwĩtĩo wa thĩ nĩ tũgũtigana naguo. Thahabu na fedha itiratũmakia ithuĩ, na tũtiroiga ũguo twĩyugithie, itiratũmakia. Na tũtikũmakio nĩ indo, na tũtikũmakio nĩ andũ arĩa mateng'eranagia na mbeca mũthenya na ũtukũ. Tũkũmakio nĩ kiugo gĩkĩ, kana nĩ tũgwathĩka nĩkĩo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, nĩ tondũ mũnabii ũrĩa wetagwo Danieli nĩ aririe ũhoro wa harĩa hatheru harũngamĩte kĩndũ kĩrĩ thaahu. Mwathani arogocwo. Na hau nĩho tũrĩ ũmũthĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai kwarahũka na ihinda rĩa wĩtaũkwo. Ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ na ndĩrona nĩ andũ anyinyi mũno makomentirie ũndũ ũcio ona thimũ-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gũthara nginya nyũmba ya thoguo. Nĩ ihinda nginya rĩa kwarĩrĩria na rĩa kwarĩria arĩa mwĩtanĩtio nao. Rotieri roime ethare agĩthara hamwe na nyũmba yake. Nuhu o taguo. Mwathani arogocwo. Thutha wa Ngai marakara ma mũciarithanio wa thĩ na igũrũ, Ngai arakara akĩra Nuhu ake thabina, na yakirwo mĩaka mĩingĩ mũno. No Nuhu marĩa na arĩa mahonokire nĩ andũ anyinyi mũno. Ũguo noguo tũranĩrĩra mũthenya na ũtukũ na tũkera andũ nĩ moime methare na merire nĩ tondũ thamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. No andũ maroiga haha ũngĩoha ndũngĩtonga, haha ũngĩoha ndũkoimĩra tene na tene.
kumira uthieko kumira kwega ni kumira moko-ini ma mukumbi kumira kwega ni kumirira uthamaki-ini wa Ngai ngumo cia thi na itio cia thi ni igũithĩtie kanitha wa Ngai ni tondu Ngai witũ ndendaga kwenyorirwo na mwathani witũ ndendete andũ a ngoro igĩrĩ Ngai witũ ndendete andũ a ngoro igĩrĩ mwathani arogocwo mũno nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu na gĩa gũkiria ihoru o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii ũrĩa wetagwo Danieli kĩrũngie handũ harĩa hatheru ũrĩa ũrathoma nĩ amenye ũhoro ũcio nĩ tũiguanĩra hĩndĩ ĩyo rĩ andũ arĩa matũire Judea nĩ morĩre irĩma-inĩ nake ũrĩa wĩ nyũmba igũrũ nĩ atige gũikũrũka akarute indo i nyũmba yake thĩinĩ tondũ andũ magũkorwo makĩharũrũka gũthara indo itirĩ handũ irokĩra ũthamaki-inĩ ũyũ haleluya hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathekirie andũ ngĩmera hĩndĩ ya gũka kwa Jesu Kristo nĩ kũrĩ andũ makaririkana kwĩgerekania na Paulo na Petro tondũ arĩa magakorwo hũgũrũrũ-inĩ cia iria magĩciria nĩ na gũkũ na iria rĩ haha mageciria ta mekũhota kũgera maĩ-inĩ makĩgeria kwĩhitha ũthiũ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno na iria rĩmereca ihinda rĩrathirire rĩa gwĩtubĩra na gũkaga gũkũ mwĩnjaga mwathani arogocwo mũtungatĩri ũmwe akĩnjĩra ndinanyita ũrĩa woiga na ti kũnyita itananyita nĩ kũrikĩra ndarikĩra ũndũ ũcio mũno ndaheirwo handũ njarie ndagĩka 3 nĩ gwĩtwo ndetĩtwo hunjie ihunjia ndagĩka 4 kwĩgweta kũhunjia na gũikara thĩ na ngira andũ mokĩre tũhoe kiugo kĩa Ngai gĩtiĩgũmagĩrwo ngĩmera hĩndĩ ya ũthamaki ũrĩa ũrĩ hinya ũgĩũka gũthamaka thĩ andũ nĩ makageria kũũrũthĩrĩria arĩa magakorwo hũgũrũrũ-inĩ cia iria ngĩmera ndĩciragia ta mageciria nĩo Petro magerie kũgerera maĩ igũrũ no matikahota irĩma tũgwĩrei na irĩma icio mũrera imũgwĩre nĩ mwarĩgire gũthiĩ gũthaithĩra Ngai kuo itigetĩkĩra ngĩra andũ mwĩrirei tondũ thamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie mwathani arogocwo na ngĩũria kana kwĩ mũndũ kwenda kũhonoka na gũtiagire andũ 5 arĩa mathikĩrĩirie na arĩa metereire Bwana asifiwe sana atĩ hĩndĩ ĩyo arĩa me Judea matũire Judea nĩ morĩre irĩma-inĩ nake ũrĩa wĩ nyũmba igũrũ nĩ atige gũikũrũka akaruta indo i nyũmba yake thĩinĩ na ũrĩa wĩ mũgũnda nĩ atige gũcoka na thutha akoe nguo yake rĩu agĩkwo nĩ gũgĩtigĩte thuti yaku ahũra bathirĩ na wĩ mũgũnda ũkĩrĩma nyeni ũkĩrĩma matharũ ũke wendie Nairobi rĩ na marĩa mangĩ ũgĩtũmaga na kũrĩa mabũrũri ma kũraihu rĩ Bwana asifiwe sana ũrerwo nĩ ũtige gũcoka na thutha ũkoe nguo yaku na ũrĩa wĩ mũgũnda nĩ atige gũcoka na thutha akoe nguo yake mwathani arogocwo na arĩa magakorwo marĩ na mahu ona arĩa magakorwo makĩongithia twana matukũ macio kai nĩ makagĩa na haroi Bwana asifiwe sana kai nĩ makagĩa na haroi
Bwana asifiwe. Ati na arĩa magakorwo marĩ na mahu ona arĩa magakorwo makĩongithia twana matukũ macio kaĩ nĩ makagĩa na haro ĩ. Waigua maandĩko makiuga ũhoro wa gũtangĩka kwa ihu rĩrĩa rĩkuagwo nĩ mũndũ mũka nĩ mbara nditũ, nĩ haro nditũ. Kũrĩ magakorwo marĩkia gũciara makorwo me gĩtanda-inĩ makĩongithia, no ũthamaki wa Ngai nĩ ũkinyire, ũũru wa thĩ nĩ ũkinyire, kaĩ marĩ na haro ĩ. Nĩ ũrĩ weciria nĩkĩ gĩtũmi? Nĩ ũrĩ weciria haro yokĩra ha? Bwana asifiwe sana. Tekĩra X hau. Wĩkĩre X hau karaini kau ka 19. Na arĩa magakorwo marĩ na mahu ona arĩa magakorwo makĩongithia twana matukũ macio kaĩ nĩ makagĩa na haro ĩ. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ mũtumia ũrĩkũ ũbacanagia mwana wake akamũte? Maandĩko moigĩte atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia? Mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana wake. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ ndekũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Reke twambe tũrũge kamũra-inĩ kau. No na githĩ ndiagũthomera? Ta tuĩria ũmenye nĩkĩ gĩtũmaga. Ta reke nduĩrie menye nĩkĩ gĩtũmaga twĩrwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Harĩa ndĩrenda tũkinye nĩ haha, atĩ na mũhoyage atĩ muunĩko wanyu ndũkagĩe hingo ya heho kana mũthenya wa Thabatũ. Thabatũ na nĩ ya Ngai rĩ, ararega gũka hĩndĩ ĩyo nĩkĩ? Tũrerwo tũhoe ndĩgakorwo hĩndĩ ĩyo nĩkĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũĩ andũ aingĩ makoragwo kanitha-inĩ na ũhinga. Andũ aingĩ makoragwo marĩ Thabatũ-inĩ na ũhinga. Andũ aingĩ makoragwo marĩ ndini-inĩ na ũhinga, na igongona-inĩ no makoragwo na ũhinga. Na mũthenya ũcio rĩ, andũ othe nĩ moimũrũrũkaga makoiga ta twathiĩ kanitha kũhoya Ngai. Nĩ kĩndũ 1% thĩinĩ wa mũciĩ matathiaga kanitha. Ta ũngĩrora gwaku no ũmenye mũthiaga kanitha percentage ĩigana atĩa. Na makanitha macio to nĩmo tũgocaga na nĩmo tũhoyaga, nĩmo makamba kũng'aũrania. Tondũ andũ aingĩ mambararagia kanitha wao, andũ aingĩ mambararagia ndini ciao, andũ aingĩ mambararagia pastors ao, andũ aingĩ mambararagia bishops ao. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ na mũhoyage atĩ muunĩko wanyu ndũkagĩe hingo ya heho kana mũthenya wa Thabatũ. Hingo ya heho andũ makoragwo mohetwo nĩ mĩaki, andũ makoragwo makĩmathia ũrugarĩ. No Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Ona kamũra-inĩ kau tekĩra X. Na ndamenya nĩkĩ kĩratũma ngwĩre wĩkĩre X. Nĩgetha ũririkane, tondũ no ngũgũcokia haha. Haha ngũgũcokia biũ. Haya,
kamũra-inĩ ga 21 nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo nĩ gũkagĩa thĩna mũnene ũtarĩ wonwo taguo gwata kĩambĩrĩria gĩa thĩ nginya rĩu ona ũtakonwo ũngĩ o taguo onarĩ nĩ gũgakorwo thĩna mũnene, thĩna ũtarĩ wonwo kuma rĩrĩa thĩna ya Ngai yombirwo, na nĩ thĩna mũnene ũtarĩ wonwo. Noigua maandĩko makiuga nĩ thĩna mũnene ũrĩa ũgũkorwo kuo, na thĩna nĩ ngeragia gwĩciria ũhoro wa mahinda maya, ngona nĩ marakinya maitho-inĩ maitũ, no to tũtirĩ na ũgĩ no taũku rĩ, tũkaga kũmenya. Tarĩu ta wĩcirie andũ magĩikia hinya wao iria-inĩ, ta wĩcirie andũ magĩteania thahabu na fedha ciao barabara-inĩ, na nĩguo matũrĩte macinyitĩte. Na angĩ makũrĩte na makagimara, moĩ mbari nĩwe Ngai. Ngai ũcio ũngĩ mamũiguaga tarĩ ng'ano, atĩ makĩaria ũthingu mawaragia ta ng'ano, makĩaria cia Ngai wa Isiraeli mawaragia ta ng'ano. Acoke aigua atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũngĩ wĩ hinya gũkĩra Ngai ũyũ akũrĩte hau agakora cũwe akĩmĩambararia, gukawe akĩmĩambararia, nyina na ithe makĩmĩambararia, onake akaingĩra thĩinĩ wayo. Ũthingu araũigua tarĩ rũgano, ũtheru araũigua tarĩ rũgano mũrũnamo wa ithe witũ. Thĩna ũcio ũhana atĩa? Makĩũria Ngai ũyũ ekũ? Ngai ũyũ ũhonokanagia rĩ? Tondũ niĩ Ngai ũrĩa ngorete nĩ wa cũcũ rĩ, Ngai ũrĩa ngorete nĩ wa guka rĩ, Ngai ũrĩa ngorete nĩ wa baba rĩ, Ngai ũcio ũngĩ ekũ? Ũthingu nĩ atĩa? Nĩ atĩa ũthingu? Ũguo nĩ kuuga atĩa rĩu itarakĩmenya? Nĩ atĩa ũguo ũngĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũmenya tũtoĩ? Bwana asifiwe sana. Na reke ngwĩre, ũigua maandĩko makiuga matukũ macio matangĩkũhakuhĩhio na no tũgũthoma. Ũguo nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ciaregete gũtwĩra nĩkĩ Ngai ici nĩ kũrĩ Ngai ũngĩ ũheanaga muoyo. Ciaregete gũtwĩra nĩkĩ? Ciagiria tuone ũthamaki wa Ngai. Nĩ thĩna mũritũ na nĩ ruo rũnene. No merwo matũ ma kũigua menamo no matiguaga. Na nĩ arĩa Ezekieli arĩirie ũhoro wao thĩinĩ wa Ezekieli 12, na nĩtũgwetete ũhoro ũcio maita maigana ũna, atĩ mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu. Andũ akĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona no mationaga, na andũ mena matũ ma kũigua no matiraigua. Matiraigua. Ona nĩ gũtheka mathekaga maigua ũhoro wa Ngai wa Isiraeli, na maigua ũhoro wa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, magatheka mũno. No ihinda rĩa kũhonoka nĩ mekwenda kũhonokio nĩ Ngai ũyũ, tondũ ciao nĩ ciaremwo. Ciao nĩ ciaremwo nĩ kũmahonokia. Ciao itirĩ na hinya na itirĩ na ũhoti. Bwana asifiwe sana. Take tũthome kamũra-inĩ ga 22. Na tiga matukũ macio makuhĩhirio, gũtirĩ mũndũ ũngĩkahonoka. Ona niĩ o nawe, tiga makuhĩhirio,
gutire mundu ungikahonoka. No riri tondu wa aria amure matuko macio ni magakuhihio. Uguo na matuko marakuhihio ni tondu wa mundu mwamure nigetha ndakae kuhobanirio. Tatuiria ikirira wega ariu na ithe witu. Tageragia guthikiriria no gatauko, wathikiriria waigua gatauko, na waruthiriria wona gatauko. Bwana asifiwe sana. Tondu ihinda ni ikinyu, maundu maria urona na maitho matuike ni moira, na maundu maria uraigua na matu matuike no oira wa kuonania Jesu ni muthamaki. Riu ni umenyete Jesu ni muru wa Ngai. Oru uri ugukorwo kuona thina uri ugukorwo thina ya Ngai ni ugutuma ginya athamaki moige Jesu ni muthamaki kumakira. Na riu ndakiri haha mamwire uria mamwirire riria ari muhuro wari ataringa kiama ati we niwe muthamaki wa Yahudi. Riu ni makiendaga na matekwenda. Riu undu ucio niguo ungenagia. Ni acerere tareke huthire kiugo giki Kababiratu na Herode na Kaisari Agosto Kabacio ni mamuonire makimucirithia, ni mamuonire fiu makimucirithia makiona aya ni muru wa Ngai turacirithia. Aria mekuo matiamuonire. No Jesu akira Toma gukena ni aria maritikagia thutha uyu matonete na magetikia. Ugu ithui turi akenu. Bwana asifiwe sana. Na ni ithui turi andu aria akenu muno. Tondu tugwitikia tutonete, acio ni monete no matietikirie. Kei tugarure ithaa na tuheo rwimbo. Tuingira kamraini ga 22 na 23. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Name
Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Mwathani gwathani kahotwo, nĩngoma rũgendo-inĩ, nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio, Mwathani wakwa mbere igacoka gwa Saitani, ngĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio, ndeithĩrĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana, nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ, na merire mehia narua, ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani, mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo, nĩngoma rũgendo-inĩ, nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio, Mwathani wakwa mbere igacoka gwa Saitani, ngĩrĩgĩrĩire muoyo.
Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ wega nĩ ihinda rĩu twagĩa rĩa gũkĩgoca Ngai. Atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21 tũcokere na 22 na 23. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo nĩ gũkagĩa thĩna mũnene ũtarĩ wonwo taguo gwata kĩambĩrĩria gĩa thĩ nginya rĩu, ona ũtakonwo ũngĩ taguo ona rĩ. Na tiga matukũ macio makuhĩhirio gũtirĩ mũndũ ũngĩkahonoka. No rĩrĩ, tondũ wa arĩa amũre, matukũ macio nĩ magakuhĩhio. Nĩ twanyitanĩra, nĩ tondũ wa andũ acio amũre. Hĩndĩ ĩyo mũndũ angĩkamwĩra atĩrĩ, Kristo arĩ na gũkũ, kana amwĩre arĩ na kũu, mũtikanetĩkie. Hĩndĩ ĩyo mũngĩkerwo atĩrĩrĩ, Kristo arariũkanĩria South Africa, mũtikanathiĩ. Kristo arariũkanĩria Uganda, mũtikanathiĩ. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mabuataga ciama. Ũkaigua mũndũ aragata ndege kuma gũkũ Kenya athiĩ South Africa, tondũ nĩ kũrĩ na mũtungatĩri ũrariũkania. Ũkaigua mũndũ aragata ndege akoima Canada, akoima America, oke athiĩte Uganda, tondũ kwĩna mũtungatĩri ũreka ũũ na ũũ. Ũkaigua aingĩ maroima haha magathiĩ Nigeria, tondũ kwĩna mũtungatĩri ũreka ũũ na ũũ. Makristo maingĩ nĩ makarahũka. Weto ũkorwo wanoimagara ũgathiĩ kũrĩa wanathiĩ tondũ nĩ waigua kwĩna ciama. Toko wanaga gweterera Ngai na njĩra ya magegania. Bwana asifiwe sana. Kana mwĩrĩ arĩ na kũu, mũtikanetĩkie. Haha nĩho andũ aingĩ mahenekeire. Na andũ nĩ moimagarĩte. Na andũ nĩ magataga tigiti mũnene kumagara. No Ngai atũteithirie, ariũ na arĩ ithe witũ. No Ngai atũhotanĩire nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ ũrĩ hoti. Tondũ nĩ njũĩ nĩ nyumagarĩte, nawe nĩ umagarĩte. Na haha andũ aingĩ matiendaga kũigua kana kwĩrwo. Mendaga gũtua nĩo Mr. Perfect. Kũu marathiĩ nĩ Ngai ũmarĩirie mathiĩ. Ũngĩtua kũgarũra mũndũ, egũkora niĩ nĩ Ngai ũranjarĩirie thiĩ kũu. Ĩyo nĩ ndungata ya Ngai, ũkarigwo nĩ Ngai ũrĩkũ. Josephine watigĩtie hanini gũthiĩ nĩ mbeca ciagire. No njĩra ya Ngai. Ona kwaga mbeca no njĩra ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai nĩ matũgũgĩte mũno. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo gwathiagwo South Africa, nĩ kũrĩ andũ a gwitũ mũciĩ moimagarire kuma bũrũri wa UK. Na magĩthiĩ moka nĩguo gwathũkire mũno. Na nĩ ndamakanĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. No matingĩigua, matingĩgũthikĩrĩria, ona matingĩtaũkwo nĩ atĩ ũguo ũroiga, tondũ we base scale kĩwe. We rĩu we base scale ĩrĩkũ rĩu we? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
nĩ ndĩmũthomithia ũhoro wa ũbani, ũbumba na maĩ macio mwĩtaga holy water na anointing oil. Na tondũ nĩ ũrutani rĩu wa makanitha, nĩ ũkwenda kwamba kũhoerwo, tondũ makanitha maingĩ nĩ mahũthagĩra ũbani, nĩ mahũthagĩra ũbumba, nĩ mahũthagĩra holy water na nĩ mahũthagĩra anointing oil na sacrament. Na ndakwĩra ndũkambe kũũria kĩũria thaa ici, weterere nĩ tũgũthoma ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, tũmenye holy water nĩ kĩĩ, na ndigathomithia na ndini, ngathomithia na kiugo kĩa Ngai. Tũmenye anointing oil nĩ kĩĩ, na ndigathomithia na ndini iria ihũthagĩra na iria itahũthagĩra, ngathomithia na kiugo kĩa Ngai. Ũguo korwo nĩ kũrathagathagwo mĩgwi ĩthagathagwo tene. Ai, njigua ndaigua mũthuri ũngĩ wa hau haitũ akiuga atĩ gũtirĩ wa iregi ũtũire. Ndimenyaga iregi nu. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ marutagwo doctrines cia kanitha mũno na ikamatonya raithi na magacirũmia raithi gũkĩra ũrĩa matonyagwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩ ũrĩ njĩra mĩrĩgĩtagia ta njĩra gũtirĩ wa iregi ũtũire nĩ kuga atĩ mwena Stephen na John Kahĩgĩ na George Kiari, tondũ nĩ njũĩ tokorwo nĩ mũĩ, ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmaga kwĩrwo ũguo. Niĩ maũndũ marĩa njiguĩte na maya makwa, na mangĩona tondũ mwana nduga ndiramenya mini, tau hatirĩ wa iregi ũtũire ndiũĩ, ũguo nĩ kuga atĩ wa iregi gũtirĩ, anga ndarĩ ciana, ndikĩũĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ ũndũ nĩ gũgokĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24, nĩ ũndũ nĩ gũgokĩra makristo ma maheni ona anabii a maheni, nao monanie ciama nene ona morirũ, nĩguo mahĩtithagie ona arĩa amũre, ũngĩkorwo ũguo wahoteka. Atĩ wa iregi arĩ mũregi na eragwo ndatũire nĩkĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No igũre kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ nĩ ũndũ nĩ gũgokĩra makristo ma maheni, makristo, koja Biblia metĩte makristo ma maheni ona anabii a maheni, nao monanie ciama nene ona morirũ. Ũguo nĩ makonania ciama nene ona morirũ. Na ciama nĩ irĩkũ mwendaga kuona? Kũigua hau atĩ mũthuri ũrĩa wa mĩaka 70 nĩ atuĩka wa mĩaka 35. Kuma hau mũtumia nĩ aciara na mĩeri 3. Kuma hau kwĩ mũndũ wariũkio bũrũri mũna, na ũgakora andũ marathiũrũrũka bũrũri wao makiugaga nabii wetu amefufua mama Githiri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nabii witũ nĩ amũriũkia nyina wa John Githiri. Andũ a Naikuru mwathani arogocwo. Andũ a Turũkana mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na ũgakora acio maraina ũguo nabii witũ nĩ abubua mũndũ mũna. Ningĩ ũgakoraga nĩ andũ atheru mũno, nĩ andũ atheru matiendaga bara ciĩ gĩko, nĩ mambĩrĩria kũhata bara na maĩ. Hau wakinya hau ũgakunya mahiga no koinĩra kanua ithĩgĩ. Mwathani arogocwo. Nao monanie ciama nene ona morirũ nĩguo mahĩtithagie ona arĩa amũre ũngĩkorwo ũguo wahoteka. Ngai ndakanareke we ũhĩtithio nĩ makristo maya ma maheni, na Ngai ndakanareke niĩ heneke nĩ makristo maya ma maheni ona nabii a maheni. Nao monanie ciama nene ona morirũ, ona monanie ciama nene na morirũ nĩguo mahĩtithagie ona arĩa amũre ũngĩkorwo ũguo wahoteka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Wega nĩ kũmenya na gũtaũkwo. Wega nĩ kwĩmenya. Wega nĩ kwĩigua ariũ na ithe witũ. Menyana na Ngai, tiga kũmenyana na ndini, ndĩrĩ kũndũ ĩgũkũroria. Wĩtuĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai. Tondũ nĩ gũgokĩra makristo ma maheni ona anabii a maheni, nao monanie ciama nene ona morirũ. Na ciama ici maronania nĩkĩ? Nĩgetha mahĩtithagie ona arĩa amũre ũngĩkorwo ũguo wahoteka. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ndamwĩra o mbere, kamũraini gakuhĩ mũno ga 25, atĩrĩrĩ nĩ ndamwĩra o mbere. Tathikĩrĩria 26, nĩ ũndũ ũcio mũngĩkerwo atĩrĩrĩ arĩ werũ-inĩ mũtikanathiĩ, ona kana mũngĩkerwo atĩrĩrĩ arĩ nyũmba thĩinĩ mũtikanetĩkie. Tondũ o ta ũrĩa rũheni rumaga o kũrĩa irathĩro na rũkonwo o kinya ithũĩro, ũguo nĩguo gũka kwa Mũrũ wa Mũndũ gũkahana. Ngai witũ arotũteithie. Ithuĩ ndwamenya na kwĩrĩ twahenagio atĩ na andũ nĩ matũhenagia. Na ndiũ nĩ woimire na kaũndũ kau atĩ wakia tawa wa ngirathi warora ũguo rĩ, nĩ ũrona Maria nyina wa Jesũ hau. Ũkarigwo atĩrĩ nĩkĩ areka tawa-inĩ. Na andũ magakia, ona gwitũ my sister nĩ akĩtie tũkĩrora niĩ ndiamuonire. No we akiuga nĩ ta arenda kũmuona, ngĩmwĩra ai my sister ai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Kenya ĩno yonetio maũndũ nĩ andũ. Githĩ ndwaririkana kwĩrĩ twareheirwo nginya kĩnyamũ gĩetagwo gĩkuno? Andũ magĩkĩnyua ĩ. Ai njoĩ nĩ mwakundĩte hanini, ona to kũnyua nĩ mwacamĩte, ona okorwo mũtianyuĩte githĩ mũtiakĩonete. Watuĩka ngakĩahonia mĩrimũ anga igana. Gũgĩcoka ningĩ Kenya gũkiumũrũrũka gũgĩtuĩka kwĩna matumbĩ marahonia arthritis metagwo matumbĩ ma kwĩrũ, tũmakia arũme. Arũme moimũrũrũka. Gĩcani kĩu nĩ mwagĩkorereire.
tugereirio kundu kuritu giturungi kiu ni mwagikorereire na mwagitagwo giturungi ndagitanga gicani ndikiui kwenye ni kole spora Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguana atĩ ona kana mũngĩkerwo atĩrĩ arĩ nyũmba thĩinĩ mũtikanetekie ona mũngĩkerwo arĩ tawa-inĩ ona kana arĩ gĩturungi-inĩ mũtikanetekie Bwana asifiwe sana magituika ni maratonga ni kwiru Kenya kwi hindi kuinagwo rwimbo Githiri wonire ona kwi hindi Kenya o ino haha twatungite haha airport haha kiandari mathenge fake ni mathenge ti mathenge rwimbo ruinagwo nginya ukarigwo ati andu aya ni atia na mathenge agikaburie mbeca cia thirikari yake icio kimi na mumo wiki atia ukunyo mwathani erogoco ni mathenge fake ni mathenge ti mathenge ni mathenge ti mathenge ihinda rikahituka ni tutayagirwo mahinda maingi muno na ithuĩ kiugo kiratwirire Bwana asifiwe sana na nĩ ukoragwo na history tani ugatwiria riria kwina mahoya na andu marikĩire mahoya ma bũrũri kaundu karia koimagira Mwathani erogoco ucio ukite Kenya ni mundu uria aktaga thinema cia Jesu Kristo na akiuga we tiwe Jesu ni kwa aaktaga akiaria wega muno Mwathani erogoco twathire kutunyoni tuu twakwiru Kitu nĩ mwĩhokeku ona he mutumia wanjĩrĩte ndĩrakwĩra iratongia nginya kanitha Ngai witũ no mwĩhokeku mutiakomire mwetereire Maria ngwiciria acokeire haha bypass nĩ gũkokaga acokeire haha bypass ngwiciria no nĩ jamu ingĩ neneha gũtirĩ mũndũ ũtaceragĩrwo gũtirĩ mũndũ ũtangĩcererwo nĩ jamu ucio mwetagĩrĩra hatire jamu-inĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana ti Maria ũroka Maria wĩra wake nĩ wathirire nĩ njĩra Ngai onire ĩrĩa kũgerera nĩgetha tũciarĩrwo mũthamaki wa thamaki wĩra wa Maria wakinyire hau na nĩkĩo kwĩna ona kana ya Galili aramũria mũtumia ũyũ ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ nawe Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ wega nĩ ndakĩigua kũrĩa guothe mũthiĩte tũbatiĩ tuge ihoya rĩa tomba ithuothe Bwana asifiwe sana ithe nduonire Kenya hindi kwarahũkire ũndũ wa gũsave ati ũrasave mbeca kwa andũ meĩtaga pay nĩ mwana nĩ mwamagweta ta ithuĩ tuoithagio marũni na hinya tũthiĩ tũsave ngĩrega nĩmera no gũthiĩ gũtwarĩra hatirĩ Ngai nderire andũ hatirĩ Ngai makĩaga kũnjigua aingĩ arĩa twarutaga wĩra nao ngĩmera haha hatirĩ akĩnjĩra ũyũ nĩ ũtonga mũtheri na no menye ũndũ wanaingĩra meciria-inĩ
no Ngai agũthambirie. We Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 27 tondũ o ta ũrĩa rũheni rumaga o kũrĩa irathĩro na rũkonwo o kinya ithũĩro, ũguo noguo gũka kwa Mũrũ wa Mũndũ gũkahana. Ithe ndĩronaga hĩndĩ ĩngĩ andũ marahenanagia na ngĩaria ũhoro ũcio no gĩthirathira, ngĩwanĩrĩra mũno atĩ kwĩna mbarathi yonwe hiũkĩte. Ndĩrona ũguo arĩ na ithe witũ, na mbarathi ya ikenero gũtirĩ ritho rĩtekũmĩona, tiga ritho rĩa andũ me muoyo, tiga acio mareka tũ computer trick hau, tiga ritho rĩ muoyo nginya rĩrĩa rĩ kaburi-inĩ. Na ithuĩ tũtikamba kuona ũthamaki wa Ngai, tũtikahĩta arĩa makomete ona atĩa. Niĩ nĩ kiugo thomete na nĩkĩo ngũtũũra thomete. Ati woi woka kwa Jesu, mũndũ akaingĩria mbeca ciake YouTube, woi nĩ mbarathi. Andũ makoiga woi woka ĩyo mbarathi ya ikenero yo no ariũ na arĩ a ithe witũ. Tondũ o ta ũrĩa rũheni rumaga o kũrĩa irathĩro na rũkonwo o kinya ithũĩro, ũguo noguo gũka kwa Mũrũ wa Mũndũ gũkahana. O kũrĩa kũrĩ kĩimba-rĩ, nĩkuo nderi ikonganagĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona ũrĩa ũkomunicatagwo nake na ũigue na ũkinye mahiga etagwo Mĩrĩma Guera, na nĩyo jini ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa rungu rwa iria. Hau nĩ ndĩmũtarĩria rĩrĩa tũrĩ ithuĩ twĩhingĩrĩte nyũmba tũkĩnyuaga cai tũgĩthekaga. Thiri cia ũthamaki wa matu-inĩ iguũragĩrio nĩ Ngai ũrĩa ekwenda na akahe ũrĩa ekwenda. Na thĩinĩ wa thĩ Mĩrĩma Guera akomunicatagwo nake nĩ mothamaki merĩ, na ndũkorie nĩ marĩkũ, nĩ ndĩkwĩra na akorwo nĩ ũyũ ũkire, tondũ nĩ mũndĩritũ ndoĩ-rĩ, agĩũka gũtũũria-rĩ, akĩenda kũmenya-rĩ, tũmwĩtie cia maitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Amen. Jesu nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũtaũkwo nĩ maũndũ, na ndagweta Mĩrĩma Guera ũthamaki ũcio nĩ wambũrũrũkaga, tondũ nĩũmenyekaga nĩ ũramenyeka, na niĩ ndimakaga nĩ kũũmenya na kũũtaũkwo, tondũ na niĩ ndĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa wĩ hinya mũno. Ti Mũgwera, Maguera na Gĩthũngũ Maguera, Mĩrĩma Guera. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaimono nene mũno na yambararagio na gũtara mahiga, no ndũngĩmenya. Amen. Nĩ mũraigua ta mũngĩhota kũnjĩta kamũcemanio handũ, no mũhote kũgũra gĩkombe kĩa ndubia. Ngai witũ no mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28, o kũrĩa kũrĩ kĩimba-rĩ, nĩkuo nderi ikongana. 29, na rĩrĩ, o rĩmwe thutha wa thĩna ũrĩa wa matukũ macio, riũa nĩ rĩgekĩrwo nduma, naguo mweri ũtige kwara,
nacio njata igwe ciume igũrũ, namo mahinya ma kũu igũrũ menyenyio. Ndũraigua nginya na mohinya ma kũu igũrũ nĩ makenyenyio. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ, o rĩmwe thutha wa thĩna ũrĩa wa matukũ macio, riũa nĩ rĩgekĩrwo nduma, naguo mweri ũtige kwara, nacio njata igwe ciume igũrũ, namo mahinya ma kũu igũrũ menyenyio. Mwathani arogocwo mũno. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga thate, na hĩndĩ ĩyo kĩmenyithia kĩa Mũrũ wa Mũndũ nĩ gĩkoneka kũrĩa igũrũ. Na tondũ nĩ twĩragwo nĩ mbarathi yoneke ĩkuĩte Jesũ Kristo rĩ, ta njĩrai atĩrĩrĩ, kaĩ maronwo nĩ andũ amwe marĩ oiki. Ũthamaki ũyũ rekei ndĩmwĩre ti ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtige kũhĩngĩcwo na signs na ciama. Githiri nĩ mekaga ciama na morirũ nĩgetha mahĩtithio na arĩa mũre kwahoteka. Katarĩ ciama icio ũkonio mbarathi, ũgacoka ũkaigua atĩ kwĩ mũraika wa harũrũkia gwa na mathagu ahingĩrwo handũ. Na hĩndĩ ĩyo kĩmenyithia kĩa Mũrũ wa Mũndũ nĩ gĩkoneka kũrĩa igũrũ. Ningĩ hĩndĩ ĩyo iruka ciothe cia thĩ nĩ ikagĩa na kĩeha. Ti kĩruka kĩmwe, iruka ciothe cia thĩ. Haha ũnyite mũno. Iruka ciothe cia kĩ? Cia thĩ nĩ ikagĩa na kĩeha, na nĩ ikona Mũrũ wa Mũndũ agĩũka arĩ igũrũ rĩa matu ma igũrũ, na arĩ na hinya na riri mũingĩ. Ũguo gũtirĩ ritho rĩtakamuona arĩ na Ithe witũ. Acio mona makĩhiũka ũguo na mbarathi nĩ Jesũ Bari, nĩ Bari Jesũ na Jesũ Justo. Akũguoyohia na akũmakia na ciama cionekane nĩ iraringwo nĩgetha kũhĩtithio ona arĩa mũre kwahoteka. Na arĩ na hinya na riri mũingĩ. Ta thikĩrĩria kamũrĩri ga 31. Nake nĩ agatũma araika ake kwĩna mũgambo mũnene wa coro, nao monganie arĩa ake amũre, moime mĩena ĩrĩa ĩnayumaga rũhuho. Nĩ tũranyitanĩra kuma gĩturi kĩmwe kĩa igũrũ nginya kĩrĩa kĩngĩ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matukũ maya nĩmo Mwathani witũ oigire, magakorwo na thĩna na kĩeha na maithori. Mũratakuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo, merirĩre Jehova othe nĩ maninirwo. Mũratakuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Mũratakuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa riũa gwĩkĩrwo nduma, tombe tũcoke na haha hanini, naguo mweri ũtige kwara. Riũa gwĩkĩrwo nduma, mũndũ nĩ arateng'erania na ũhoro ũyũ mũno, na nĩho mũgwĩkĩrĩrwo cuma mĩĩrĩ nĩgetha riũa rĩu rĩconnect na cuma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Nĩ atĩ andũ aya matekĩte. Bwana asifiwe sana. Itajira mũndũ akĩgeria reduce ũrugarĩ wa riũa. Nĩkĩo ndĩrakwa tũrabatara mahoya nĩgetha tũkũrane maũndũ marĩa marĩ kuo na tũmenye ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio.
no horo wa maundu maria mari kuo na maria meguka. Bwana asifiwe sana. Leo undu uria urathii na mbere ni riwa riradirwo na rio perpendicularly. Liwa na hau muge amen. Liwa ya the internet ndirakioneka ya 5G. Liwa nĩrĩo rĩradirwo narĩo. No macio maprofesa makĩina ũgĩ wao. Ngai arĩ harĩa gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru no gũthekathekaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha nyingĩ na Ngai witũ arotũhotanĩra. Na ngĩkorwo nĩ ũrataũkwo nĩ wĩra ũrĩa riũa rĩrarutĩrwo na rĩrutĩirwo na ũrĩa rĩrenda kũhũthĩka connection ya riũa na mũndũ, uge amen. Amen. Na ndũkae kũmaka, tiga kũigua kĩmaka. Ũcio wothe no wĩra wa tũhũ mararuta. Na rĩrĩ, o rĩmwe thutha wa thĩna ũrĩa wa matukũ macio, riũa nĩ rĩgekĩrwo nduma, naguo mweri ũtige kwara, nacio njata igwe ciume igũrũ. Nĩ twanyitanĩra. Hau harĩa nĩ ngwendaga kũmũgwetera hanini nĩgetha mũikare mũĩ. Okorwo mũtiramenyete sana sana andũ arĩa tũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya atĩ riũa nĩ rĩradirwo narĩo. Ũcio ũgĩ nĩ wa kĩranjano. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 32, naguo mũkũyũ-rĩ mwĩrute ngerekano yaguo, honge ciaguo ciarĩkia kũgĩa thundo na ciaruta mathangũ, nĩ mũmenyaga atĩ hingo ya riũa ĩrĩ hakuhĩ. Noguo na inyuĩ muona maũndũ macio mothe mũmenye atĩ arĩ hakuhĩ o ta mũromo-inĩ. 34 ngũmwĩra atĩrĩ na ma, rũciaro rũrũ rũtigathira maũndũ macio mothe matahingĩtio. Mwathani arogocwo. Igũrũ na thĩ nĩ gũgathira, no ũhoro wakwa ndũgathira. Hau nĩho hanjĩkĩraga hinya. Bwana asifiwe sana. Naguo ũhoro wa mũthenya ũcio kana wa ihinda rĩu gũtirĩ mũndũ ũĩ, ona araika arĩa marĩ igũrũ, ona kana mũriũ, no ithe wiki. Ĩno nĩ thiri ĩngĩ nditũ mũno. Ithuĩ tũrerwo twĩrorere science, tũmenye mũthamaki wa thamaki njĩra agĩũka. Nginya ona mũriũ Jesu Kristo ndoĩ rĩrĩa ithe aroka. Bwana asifiwe sana. Na ta ũrĩa gwatariĩ matukũ ma Nuhu, no taguo gũka kwa mũrũ wa mũndũ gũkahana. Amen. Nĩguo nĩtũcokie ũhoro wa Nuhu. Nĩgũkorwo o ta ũrĩa gwatariĩ matukũ marĩa marĩ mbere ya kĩguũ kĩrĩa kĩnene, o rĩrĩa andũ marĩaga na manyuaga na magũranaga na mendanagia, andũ no marathiĩ rũracio mũno. Rĩu kwanja kũgũranĩtwo kũgũranwo na mendagia airĩtu ao, o nginya mũthenya ũrĩa Nuhu atonyire thabina. Kũrĩ marĩ ũthoni, mbura ĩkĩambĩrĩria kuura, kũrĩ marĩ o maruga-inĩ maya na matiramenya Nuhu nĩ atonyire thabina. Bwana asifiwe sana. Nao matiamenyire kinya rĩrĩa kĩguũ kĩu kĩnene gĩokire gĩkĩmatwara othe rĩ, ũguo noguo gũka kwa mũrũ wa mũndũ gũkahana. Amen. Ũguo noguo gũka kwa mũrũ wa mũndũ gũkahana. Hĩndĩ ĩyo arũme erĩ, thikĩrĩria, hĩndĩ ĩyo arũme erĩ magakorwo mũgũnda, ũmwe nĩ agatwarwo na ũrĩa ũngĩ atigwo. Hau nĩ harũra, hau nĩ harũrũ. Mwathani tũiguĩrĩre tha. Atumia erĩ magakorwo magĩthiĩ gĩthĩ-inĩ,
umwe nĩ agatwarwo na arĩa ũngĩ atigwo. Atumia erĩ magakorwo magĩthiĩ gũthĩa, umwe nĩ agathiĩ nake ũrĩa ũngĩ nĩ agatigwo, wĩthimi ũmenyekana nĩ wĩtĩtwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ maandĩko. Hĩndĩ ĩyo arũme erĩ magakorwo mũgũnda, ũmwe nĩ agatwarwo na ũrĩa ũngĩ atigwo. Atumia erĩ magakorwo magĩthiĩ gĩthĩi-inĩ, ũmwe nĩ agatwarwo na ũrĩa ũngĩ atigwo. Mũtwaranĩte na mũndũ na mĩkebe ĩrĩ ya gũthiĩ gũthĩa mbembe cia rĩgarĩgo na haha mũtu wa gĩthĩi. Thĩinĩ wa kĩigua mbembe ciaku nĩ ũthurĩte. Niĩ ciakwa ndĩcianĩkĩte mĩeri, ciakwa ndĩcianĩkĩte mweri mũgima. Niĩ ciakwa nĩ nyũmũ. Ũkiuga ũkarigwo mũndũ ũrĩa tuma nake na kĩondo haha rĩ na mbembe rĩ athikũ. Mwathani arogocwo. Na athuri meha makorwo makĩrĩma na mũrao. Rĩu nĩ wakĩigua brother, ngĩra mũtumia ũcio wakwa atĩrĩrĩ, tũngĩaga kũrĩma rĩ, tũtingĩona gĩa kũrĩa, tondũ na maandĩko nĩ moigĩte atĩrĩrĩ, tũrĩage cia thigino. Ũkiuga thigino nĩ athire. Ũkarigwo oima haha athikũ, ũkamũrora mĩena ona hakuhĩ ũmwethe mũhuko. Ihinda rĩu rĩ hakuhĩ. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩu rĩ hakuhĩ na rĩ hakuhĩ. Mũtwaranĩte na mamu wanyu mũgĩthiĩ thoko. Mam, nĩ wakĩigua nĩ ndĩrorithio, inyuĩ rĩkire wega nĩ kũrio mwana wakwa, na watua kũhika mwana wakwa ũthii wake mũciĩ, ũkĩrĩkia mũciĩ nĩ athire mwarĩguo. Haiya, mũthuri matwaranĩte na mũtumia, nĩ wakĩigua mũndũ wakwa, nĩ ndaigua ndĩrenda gũgwakĩra burati yambatĩte ũguo ĩgaikũrũka ũguo ĩgaikũrũkĩrĩra ũguo ĩna lift thĩinĩ na nginya ũkiuga underground. Mũndũ waku athire katarĩ ihinda rĩa ũgwati. Mũtiĩharĩrie andũ a Ngai, mũikare mwĩharĩirie mwetereire Mwathani. Tũtiĩharĩriei tũikare twetereire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona mũngĩkĩingĩra na mũrango wa supermarket mũrĩ 10, ũkorage mũrĩ o inyuĩ erĩ tu. Ona nginya endia mathire, ona arĩa me harĩa macini-inĩ moirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũkoima na inegene, we Githiri nĩ ng'ombe. Hĩndĩ nĩ mũndũ wa wĩra ũranegenia. Nĩ ng'ombe ũrakama iria rita 3. Ũkoiga mam, ũmũthĩ nĩ yahiũkia nĩ mahuti ũtekũhete. Ũkona nĩ athiĩ, ũgatigwo ũtekũhete. Ũkarigwo mũndũ wakwa wa wĩra wa gũkama no ima haha rĩ, athiĩ kũ? Ũgĩcoka nyũmba, ona mwanake waku ũrĩa ũthũire tondũ nĩ mũhonoku athire. Wathi kũmũria, Jogona, uga mam, ũka, ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, ũgũtinda nyũmba ũikarĩte thĩ ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai? Ukirora athire. Bwana asifiwe sana. Katarĩ ũhoro
ukuhiriirie muno ariũ na arĩ ithe witũ wa rapture. Hallelujah. Na gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhinga na maandĩko ũguo ũraigua makiuga ũguo nĩguo. Atĩ mekũhinga twĩoneire ũguo. Tathikĩria kamũraini ga 34 tũcoke na thutha hanini. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, rũciaro rũrũ rũtigathira maũndũ macio mothe matahingĩtio. Igũrũ na thĩ nĩ gũgathira, no ũhoro wakwa ndũgathira. Ũhoro wa Ngai wa Isiraeli ndũgathira. Kamũraini ka 42. Nĩ ũndũ ũcio wĩhũgagei, nĩ gũkorwo mũtiũĩ mũthenya ũrĩa mwathani wanyu agoka. Ĩndĩ menyai ũũ atĩ mwene mũciĩ angĩamenyete thaa ĩrĩa mũici egũka, nĩ angĩakorirwo eiguĩte na ndangĩarekire nyũmba yake yenjwo. 44. Nĩtũratwarana. Nĩ ũndũ ũcio ona inyuĩ ikaragai mwĩharĩirie, nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ agoka thaa ĩrĩa mũtegereirie. Amen. 45. Rĩu rĩ, ngombo ĩrĩa ihokekete na njũgĩ nĩ ĩrĩkũ? O ĩrĩa yatuirwo nĩ mwathani wayo mũramati wa nyũmba yake, ĩheage andũ a mũciĩ irio hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire yakinya. Thĩinĩ wa kamũraini ka 46. Gũkenarĩ nĩ ngombo ĩyo rĩrĩa mwathani wayo agoka amĩkore ĩgĩkaga o ũguo. Uga ameni. Kamũraini ka 47. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, atĩ nĩ akamĩtua mũramati wa indo ciake ciothe. Amen. 48. No rĩrĩ, ngombo ĩrĩa njũru ĩngĩkorwo yeĩra na ngoro atĩrĩ, mwathani wakwa ndehiũha gũka, ĩyo nĩyo ngombo ĩrĩa njũru. Nĩwe ĩrahoya mĩhianano, tondũ nĩ ĩrona Jesũ ta atakirie gũka. Atĩ mwathani wakwa ndehiũha gwĩka, ũguo no nyanange ngombo ici ingĩ, no ndĩcihũre, no ndĩcigucie makai. Bwana asifiwe sana. Take tũcokere 48. No rĩrĩ, ngombo ĩrĩa njũru ĩngĩkorwo yeĩra na ngoro atĩrĩ, mwathani wakwa ndehiũha gũka. 49. Nayo ĩtĩke kũhũra ngombo iria ingĩ na kũrĩa na kũnyua hamwe na arĩa arĩu rĩ. Arĩu nĩ twanyitanĩra. Thĩinĩ wa 50. Mwathani wa ngombo ĩyo nĩ agoka mũthenya ũrĩa ĩtegereirie, ona thaa ĩrĩa ĩtoĩyo, nake nĩ akamĩhũra mũno na amĩtuanĩrie ituĩro hamwe na hinga. Kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego. Ugai amen. Kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda ritũ tũhoe Ngai atũhe ũgĩ tũtaũkwo nĩ ibuku rĩrĩ rĩa Mathayo 24, tũtaũkwo nĩ ibuku rĩa Danieli. Ngai atũhe ũgĩ na ũmenyo na tũingĩre mahoya-inĩ, nĩgetha Ngai atũtongorie, nĩgetha Ngai atũtuge na ũgĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtikuo handũ, nĩ kuohora tũkuohora andũ a Ngai. Wahota kũrĩa mboga, wahota kũrĩa thũkũma, wahota kũrĩa matunda, rĩa fruits, rĩa matunda. Na arĩa manyuaga ndawa kanyamũ kanini. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkuona ũrĩa ũgũthakara na ũhetwo roho wa ũgĩ na ũmenyo. Andũ arĩa mendete mũno kũrĩa white meat
na red meat tabai musige kado this time loud. Ndora mendete kuria makehoneriria tabai musige kado ihinda riri. Andora mendete kuria migate mikire dawa ya kuibia migate tabai mumige kado. Bwana asifiwe sana. Tarekei tutige gutongorio ni hamburger, sausage na ingĩ irĩkũ, samosa. Tũindo tũu twa gũkenia mĩĩrĩ ĩno tambo tũige kando. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai arogũtaũrĩra na arogũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Norogĩa na ũgĩ na ũtaũku. Ũkĩingĩra mahoya-inĩ ma kũhoya ũgĩ na ũtaũku. Na nĩ ndĩrenda mũndũ andarĩrie pizza ĩthondekagwo atĩa. Niĩ ndiũĩ pizza ũrĩa ĩthondekagwo. Na nĩ ndĩrĩkwĩra pizza nĩ mũgate ũrĩkũ. Yes. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtũhe ũguũrio na ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ. Tũkorwo twĩ mahoya-inĩ na tũkorwo twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũtongorie na ndamwĩtĩria protection. Ndamwathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamũhitha na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime. Tongorio nĩ Ngai na mũrĩithio nĩ Ngai na mũmenyererwo nĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwĩima. Nĩ ihinda rĩa kwĩhinga ikeno. Nĩ ihinda rĩa kwĩima kũrĩa wega. Nĩ ihinda rĩa kwĩima kũrĩa irio iria twendete. Mwathani arogocwo na Ngai amũtongorie. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na ũngĩhota kwambĩrĩria ũmũthĩ ũhote kũhanda handa. Ũngĩhota kwambĩrĩria ũmũthĩ ũhote kũhanda handa. Namba ciakwa cia thimũ githĩ itikĩrĩ hau na ya Reverend na pay bill number. Ũngĩhota kũhanda handa. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa nawe. Ĩroikara nawe na ĩroikara nani rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro. Twĩkĩre rwĩmbo rũu njenga. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro. Tondũ yakĩra hau njĩra ĩno nĩ kwemba. Bwana asifiwe. Nĩgetha tũingĩre kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Thank you.
ciana no muikarite oginya mukire minogamite yuka ituruhi angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio